kina Anne Waiguru na wale wengine wote wamesema ya kwamba siasa ya utapeli na ukora tunamaliza mwaka huu kwa kukataa siasa ya kudanganyana. Na mimi na waenzi na washukuru, na kutoka hapa Nandi County nataka niwaambie shukurani sana, na Mungu atawajalia, na sisi wote Mungu atatufikisha mahali tunaenda. Kuma Kapsabet, mugithi wa batoni ya rumireria gwataniro ya Kenya Kwanza marurumuretie rukungu rwa tauni na kiharo kia Busia makiuria aikari magathurana kuringana na kioneki na ciiraniro cia tongoria matekurora aumite kiama kiriko. Sisi tumekuja hapa kuambia jamii ya Wanandi, huyu ni mtoto wenu. Mimi na Musalia na watu wa Ingo tumesema tutatembea pamoja mpaka tumalize hii safari. Marikirie tauni ya Bungoma, kaunti ya Bungoma, Juma makirigirirwo gutwara kampeni ciao kaunti ya Garissa, Kitui na Machakos. Ninapomwamini kila binadamu mwishowe. Girifotera Inoro TV, jitaguo Jenga Waboi. Komishoni ya ithurano IBC wabici ya thitango cia muingi o undu umwe na wabici ya ugitiri wa thiini maugite ni mehareirie kurugamirira githurano kinene kiria gitigitie thikũ 10 gutafanio. Maabitha kuma wabici ici ithatu mauma na mucemanio wa kurora haria meharĩrĩria makinyite tore mwandĩki witũ Karo Kinyigo Mwaura aratarĩria. Thutha wa gutafania mucemanio na kanjo ya gukinyaniria ihoto, muikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano wa Fula Chebukati augĩte komishoni ĩno nĩ harĩirie gukinyaniria gĩthurano kĩrĩ na waragania ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 ciũkĩte. What we are currently undertaking is trainings of the poll officials, which is ongoing in the constituencies. We also training poll agents, those who have been given to us by the candidates. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico augĩte mĩhang'o ya gũtũma abithaa o ũgitĩri ceceni-inĩ cia ũikia wa kura nĩ kinyanĩire. Transportation of their materials, guarding the venues, making sure that the materials in the warehouses are safe, and the general security around the country. And I can confirm that we are ready. We have deployed as requested by IBC. Eventually, a free and fair election is delivered for all Kenyans. And I want to confirm that we have all affirmed that as institutions that are mandated to ensure this, we are all well prepared. Honge ithatu cirarutithania wĩra nĩguo gũtigĩrĩra gĩthurano kĩnene nĩ gĩatabanio na thayũ na wĩigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyigo Mwaura. President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ atongoretie igongona rĩa mwanya rĩa mbirarũ rĩa kwambatĩria ngathĩ batarioni ya Kenya Rifle rũhonge rwa 21 hamwe na kũrũrathimĩra bendera. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Lang'ata, President Uhuru Kenyatta ariwe komanda munene wa mbirarũ mbere yake kuneana matamu ma ũtongoria kũrĩ thirikari njerũ. Winnie Kimani wa Muigai nĩ aratarĩria. Uweze kutuongoza. Ugemu na manage ma mbirarũ matoneka kaingĩ nimo mahumbĩte riri igongona rĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa ulinzi kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Lang'ata. Ulinzi wa taifa. Ikinya gwa ikinya, kahora kahora na mĩrũri ngũrani, mbirarũ cia maĩ-inĩ thĩ nyũmũ na rĩera-inĩ ta mũtugo wacio cianjĩrĩria gũthũitha kuma thenye cia kĩroko. Mugeni wa gĩtĩ arĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa nowe komanda munene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa mwanya kũrĩ mbirarũ kuona rũhonge rwa batalioni ya Kenya Rifle rwa 21 nĩ rwambatĩrĩtio ngathĩ na rũkarathimithĩrio bendera na ũguo rũkegwatĩra wĩyathi na ũrũgamĩrĩri waruo kĩũmbe. I take note that this unit is slated to relocate from Mariakani to Manda in Lamu County. This occasion is therefore a moment of great pride as we present the regimental colors to the unit just before their relocation. Rĩrĩ nĩ ikinya President Uhuru augĩte nĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria mĩhaka-inĩ mwena wa gĩcũa-inĩ. Together with the Kenya Navy base Manda,
The unit will establish a permanent presence in Boni Forest, from where it will secure our border areas, support the Manda base. President ni atugeretie kwihotha kwa biraro akiuga ndari na merira ma kwihokera biraro honge itiganite akiuga nionete uria ciranyorokia maundu. You are the spear of our safety, our shield against those who would wish to do us harm, and a beacon of inspiration for the entire nation. Nayo mihango kiharu-ini kia ndege ni kurugamite kuona gutire ndege kumbaga kana kumbuka kuma kiharo-ini giki ona kana gukuhina guku kuma thenye cia rucini nginyagia thaa 10 cia hwaini igongona riri rigithie na mbere. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Winnie Kimani wa Mugai. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua hamwe na minista munene wa Azimio Kalonzo Musyoka maugete thutha wa ng'ethaniri ao kuona makirie gukahotwo githurano-ini giukite riu manjiririe kuhunjia muhuhu wa matuhuhu megie dini na witikia wa Odinga. Odinga uria ukinyiririe ati we ni mwitikia wa Ukristiano kanitha-ini wa Anglican ACK augite wa fatati miario ya mundu kuga ni mwitikia indi ni ciiko iratwarana na kiria mundu araubura akiuga thirikari yake ni agitira dini ciothe guku bururi-ini. Harun Njoroge wa Maina ni uratariria. Atongoria a dini tiganite cia Gikristo makiria ya 3,000 a kaunti cia Ikamba-ini nio manyitite ugeni mbuto ya Azimio igitongorio ni Raila Odinga, mutirithia wake Martha Karua na Kalonzo Musyoka kaunti-ini ya Machakos igongona-ini ria mahoya na kumarathima makagia na uhotani riri githurano kinene githiete na mbere gututungeria. Kiongozi yeyote ambaye Mungu atamwekelea mkono atalinda watu wa Mungu so that they are dignified in every way. Odinga akioya mweke uyu kuria ang'etheri ao mataririe a Kenya kiria makamekira no ti kwimathira ngumo ya uteti na njira ya kuga we ti mwitikia. 10 days to an election, they will do anything. They will not sleep. Watakuja waseme tumekutana na Raila anapigana na ndovu pale amevunja shingo. And people may believe. Tumekuwa kwa kanisa hata kabla wengine wanataka kusema sisi si watu wa kanisa waanze kujiunga na kanisa. Wametukuta kwa siasa, wametukuta kwa kanisa. Wale viongozi wa vitendawili, atiwa waganga and so on. I am an Anglican as Raila Odinga. Mimi nimetafuta hiyo uganga, unasema hiyo maneno inasemwa for 14 years sikupata. Kwa hivyo ninakuja kukushuhudia ya kwamba huyu ni mtu ambaye tutapatia kura na tumpeleke State House. Mimi nimemuendorse. Atongoria ya Azimio maugite ona mundu atekumbura witikia wake king'ang'a-ini wa bata ni ciiko iratwarana na kiria witikitie. Christianity is more in your deeds, in what you do, not what you say. You can profess to be a Christian, but you're very evil in your own conduct and what you do to yourself. Then you're not a Christian, you're just professing Christianism. Tabia yako ndio itasema wewe ni nani. Huwezi ukadhulumu haki za Wakenya. Huwezi ukakosea kila mtu adabu na unajiita Mkristo. Wacha tabia yako ikutangaze wewe ni nani. And I know my brother is a believer. Odinga augite thirikari yake nigekirira kugitira dini ciothe bururi-ini kuona ni ihetwo wiyathi ni gatiba ya bururi. The constitution of this country, the one that we promulgated in 2010, when he himself opposed that constitution, protects the church. So we said that we are going to protect the constitution of the Republic of Kenya. And by doing so, we will be protecting the right of Christians, as we also protect the rights of the Hindus and also of the Muslims, as all equal Kenyans. No na gukire uguo akinyiriria ati ndare nyenyo ni uteti wa ang'etheri yake. Tuna furaha kuungana na Wakristo wa Kamba hapa siku ya leo. Mmetuombea vizuri, sisi tuko pamoja
na hii tukishinda katika uchaguzi mmoja kuja, Wakamba watakuwa ndani ya hiyo serikali. Tukianza ilikuwa inakaa kama kule Mlima Kenya, sisi hatuwezi sikizwa. Tumeenda tu kwa upole na kunyenyekea na tukitegemea Mungu. Ile vikwazo zilikuwa zimewekwa, zimeenda. Mimi naamini Mungu wako nasi, anaendelea kufungua milango. Riri gutigarite thikũ 10 tu mbere ya githurano kinene, mutongoria wa Azimio Raila Odinga oritie muingi ndukayũmayo ni andu a muhuhu, indi umurike kiraniro kiria mari nakio ya gutigirira ati Odinga na Karua ni momba thirikari ya gatano ya bururi. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Machakos, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na twabetekeria oro hanini tugicokereria twina mangi maingi. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako, huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Jitago Kirinyaga engineer Ifremaina na neno gamete gite kia governor Nyeri County. Nigamina ugumania na nigetha mathibitari maitu makorwo na dawa. PGH thibitari takarati na mukorwa-ini na iria ingi ciothe ginya dispensaries. General Hospital andu marakoma eri gutire ginya na indo cia kuruta wira wa guthitha andu. Thĩinĩ wa andu kuigana nengaiga kigina kia bilioni 1 kiria gateithĩrĩria atumia na andu anini ta andu a boda mundu agie boda yake. Tulimaina nitukurugama nake giti giki kia gavana arenda. Ningarehe mai ma kunyua na makurima tukurie indo thina uthire. Kahua, machani na muno ng'ombe cia iria, indo ta makorobia, nigetha o murimi atigagirio kindu. Andu a Nyeri, rekei nduike gavana wanyu, menyerere indo cianyu nigetha thina uria mwinaguo wa muturire umuthire. Ifremaina tocha. Nagize muthenya ucio ngidorokire oro ya Alpha murathi nake. Turathi na Alpha kitu gani? Oko tsanda waingiriye gatagati itangegethire nake. Haha no tonge narua, no teithie ginya mami guo kuriha mathire maria thogu atire. Seneta Murang'ane Jonyo. Niĩ njĩtagwo Jonyo mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa seneta wa Murang'a County na kĩama kĩa UDA. Nĩ ndĩrakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre mweri 9 mweri wa kanana mũikari wa Murang'a ũkanahe kura yaku niĩ Jonyo nĩgetha ngĩkage maũndũ marĩa matatũ mekagwo nĩ seneta, na nĩmo oversight, representation na legislation. Atĩ thibitarĩ citũ itikanage ndawa kwanjia rĩu gũthiĩ na mbere. Mbica andũ aitũ ũrĩa andĩkagĩrwo na ũkahũrĩrwo thibitarĩ-inĩ citũ cia thirikari cia county utekuriha, na nitugucoka tuone urimi wanyu ni wathii na mbere ura kwagiriire. Mukendirikane mweri 9 wa kanana giti gia seneta wa Murang'a County na UDA Jonyo seneta Jonyo Seneta Murang'ane Jonyo New South Ultra Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use, no need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 washes. That's 4 times more washes. New South Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Huyu Kang'ata wa barua huyu ni mtu roho safi na ni mtu anapenda ukweli. Unajua watu wengi akiwa amepatiwa gari sijui ya chief whip, amepatiwa ofisi kubwa pale, watu wengi will compromise na kusema wacha nikae hapa nini. Lakini huyu muungwana wakati aliona hapa lazima kuna ukweli, akasema wacha niandike barua. Hiyo barua ikamletea matatizo, lakini that is the test of a leader. Kamwihoya munyite baru tondu na maundu megi urimi ward fund, maundu megi ugima wa mwiri, munyite baru na tigiti wa UDA. Nice and lovely.
Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her. Jelly! Na the best of her. Cream! Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her. Na the best of her. Creams! Ni Bishop Joseph Kamau Kimani ni ndamuhoya kura cianyu cia gĩtĩ gĩa seneta. Mwathura nĩngũmũrutĩra wĩra, nĩngũmatha nginya kũthingata, na nĩngũhatĩka thirikari nene kũrĩa Senate ĩikũrũkie mbeca gũkũ macinani Nyandarua gwitũ nĩgetha gũkũre. Ndarĩ mũmbunge Nakuru North hĩndĩ ya Kenneth Matiba na tigiti wa Fodasiri. Andũ a Nyandarua mũrĩ andũ a Ngai, ikarai mũcire mũtue atĩ gĩtĩ gĩa seneta wa Nyandarua nĩ kĩa Bishop Joseph Kamau Kimani, na Ngai witũ amũrathime. Have doodles taken over your home? Nimepata vitu tamu. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Arimu aitu Kenya hado ya Roma nĩmagerire mathĩna maingĩ mũno, na thirikari ĩrĩa ĩroka ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩmecirĩtie na njĩra nene. Wa mbere nĩ tũkuongerera arimu 116 thĩinĩ wa mĩaka 2 nĩgetha o kĩrathi gĩkorwo na arimu a kũigana, kĩnyihanyihie wĩra wa arimu na gĩthomo kĩgacĩre. Namba 2 gĩtangĩko kĩa arimu nĩ ũndũ wa nyamũ ĩrĩa yokire ĩtagwo delocalization. Nĩngwenda kwĩra arimu aitũ thirikari ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩ ya gũcokanĩrĩria family, ti ya kũnyagania family, na nĩkĩo tũkwehutia delocalization. Mwarimu arute wĩra kũrĩa andĩkĩirwo, na angĩenda kũruta wĩra kũndũ kũngĩ o nyoka nĩ akwenda gũthiĩ kũruta wĩra kũndũ kũngĩ. Wina broti wendaga gwaka nyumba cia uikaro ona kana cia gukomborithia handu o hothe bururi-ini wa Kenya, ona kana nyumba wanjirie gwaka ukiremererwo ni kurikia. Link Concepts turakurugamirira thogora wothe wa kurugamia mwako ria wiriragiria broti-ini yaku. Twarikia mwako turekage uingire nyumba ukariha o kahora nginyagia ukarikia. Nacio cia gukomborithia tutigagirira nicio na akombori, tukagaya na mbia iria iraingiria twarikia kwiriha, tugagutigira nyumba yaku ikurehagire mbeca. Ni undu wa uhoro makiria tucerere Shop Center thutha wa Muthaiga Golf Club Wamboi Road, kana utuhorere thimu kugerera 0740181818 kana 0711676767. Link Concepts, dream it, own it. Muikari wa Gatuno North njitagwo Elijah Njore Njoroge Kororia, muyuthi wa miaka 35, njiarirwo na ngarererwo Gakoe Githofokoni Ward Gatuno North. Ni niĩ ngoretwo ndi MCA Muthure Ruiru Town, mutongoria wa MCA Kiambu County, ona Chief Whip wa county ya Kiambu, na ndakuhoya kura yaku ndinyihitie muno nigetha tukurie na tugemie Gatuno North ituike ta kundu kuria kungi. Na ritwa riakwa o ringi ni Elijah Njore Njoroge Kororia, na ruri rwakwa ni Kibiririki Helicopter. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion.
Njĩtagwo Kĩmani wa Matangi. Thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa gavana nĩgetha kaunti ya Kiambu tũmĩthondeke ĩkorwo ĩ kaunti kĩrorerwa. Ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Nĩ tũgũkorwo ithuĩ twĩ kaunti ya mbere gũkorwo tũkĩlaunch kĩndũ gĩtagwo infrastructure green bond nĩgetha ĩtũhe mbeca cia kũhakikisha atĩ nĩ twaka nyũmba njega. Gũtirĩ handũ tũgũtigaga taũni orona kamwe. Angaza Kiambu ĩrakwĩra atĩ kũndũ kũu thitima ĩkuo hĩndĩ ciothe. Ndĩna mũtaratara wa kũhakikisha atĩ gũtirĩ mũciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũtegũkorwo wĩna maĩ. Tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra 100,000 oro mwaka. O ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkĩgarũraga o gĩcigo kĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ ngũmũhoya mũgatũthura na mũgatũhe kura yanyu mweri 9 wa Kanana. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Maiharuruka-inĩ cia Aberdares, ngurumo-inĩ cia njũĩ citũ, ituamba nũru cia macani, kahũa, iria na mangĩ mega, nĩ gũithĩrania rĩu na waithĩra mũithĩrania. Barothi wa ũrĩmi, mũteteri wa mũrĩmi na mũrũĩrĩri wa ihoto ciaku. Tuithĩranie cia ũrĩmi, biacara, akũrũ, athuri, atumia, mbeũ njĩthĩ, ona twana twitũ. Iratathi-inĩ arĩ harĩa mũhuro na gakuo gatune ta nyanya. Rĩtwa rĩrĩ Evelyn Waithĩra Mũithĩrania, Woman Rep, Murang'a County. Oregire twacokereria ino nĩ mitambo ya Inooro TV. Rũhonge rwa ũngania wa igoti nĩruo rũĩkaine ta KRA nĩ rũhingũrĩte kambuni ya ũthondeki wa njohi ya Keroshe ĩrĩa ĩrahingĩtwo kumana na ndũgamano ya marĩhi ma igoti. Ofitha wa rũhonge rwa gũkinyanĩria mawatho ma KRA Mũtembei Nyaga atongoretie maabitha angĩ kũhingũrĩra kambuni ya Keroshe macini cia ũthondeki wa njohi, akiuga cira wa kambuni ĩno wa marĩhi ma igoti no ũrathiĩ na mbere. Mũrũgamĩrĩri wa wonjoria kambuni-inĩ ya Keroshe Nicholas Ketir augĩte nĩ maratanya gũkorwo macokereirie wendia ihinda-inĩ rĩa ciumia 2. If there are orders which have been issued, then the parties must comply with the orders issued. KRA on its side, the order is to reopen the factory, and that is why we are here today. The issues of what should be paid, of course, is subject to the process that is still ongoing between us and Keroshe. For us, the monthly bills of maybe electricity to maintain the beers around, the other utilities, and of course the security is a lot of money, maybe even to maintain the monthly operations as quoted by the CEO earlier is almost 30 million every month. That one now we're not counting the loss in the market. Of course, being absent in the market for more than 2 months and almost this whole year. Mũikari wa Gatũndũ North njĩtagwo Elijah Njoroge Kũrũria. Tũgũtũra twetereire rami nginya rĩ. Ũngĩingĩra Gatũndũ North kuma mwena wa Thĩka bara ikambia gũthũka. Waingĩra mwena wa flyover bara ikambia gũthũka. Waingĩra kuma Gatũndũ South bara ikambia gũthũka. Waingĩra kuma Gatanga bara ikambia gũthũka. Tũgũtũra twetereire nginya rĩ. Thura Elijah Njoroge Kũrũria. Ndindĩke bara icio ciothe ciĩkĩrwo rami na irĩke na ciambie gũtũmĩrwo nĩgetha itũra ritũ rĩhane Gatũndũ South kana kũrĩa kũngĩ. Tuurie nĩ mũndũ ũrĩkũ tũracagũra tondũ he mũndũ wĩtagwo John Carson watũraga ya Bazenda gũkũigira choices of consequences. Kana bia umehasa miaka ngapi Nairobi? Mingi sana. Kelea ile kitu hautaki hapa. Nipe energy. What? See? That's all I want you know. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Jitago Kirinyaga
engineer Ephraim Maina na nĩnũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana Nyeri County. Nĩngamina ungumania na nĩgetha mathibitari maitũ makorwo na ndawa. PGH, thibitari ta Karatina, Mũkũrwa-inĩ na iria ingĩ ciothe nginya dispensaries. General Hospital, andũ marakoma eri gũtirĩ nginya na indo cia kũruta wĩra wa gũthĩnja andũ. Thĩinĩ wa andũ kũigana nĩngaiga kĩgĩna kĩa bilioni 1 kĩrĩa gĩgateithĩrĩria atumia na andũ anini ta andũ a boda mũndũ agĩe boda yake. Ephraim Maina nĩtũkũrũgama nake gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana arenda. Nĩngarehe maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma tũkũrie indo thĩna ũthire. Kahũa, macani na mũno ng'ombe cia iria, indo ta makorobia, nĩgetha o mũrĩmi atigagĩrio kĩndũ. Andũ a Nyeri, rekei nduĩke gavana wanyu, menyerere indo cianyu nĩgetha thĩna ũrĩa mwĩnaguo wa mũtũrĩre ũmũthire. Ephraim Maina tocha. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Jetagwo Susan Kihika gwa kahinda ka mĩaka 10 ngoretwo ngĩrutĩra wĩra aikaria Naikuru mĩaka 5 ta speaker na mĩaka 5 ta senator wao. Nĩnyonete gĩkeno kĩa aikaria Naikuru, kĩo kĩao, kwĩrutĩra kwao na ũrũmwe wao. Andũ a Naikuru marenda mũtongoria ũgũthikĩrĩria na kũhingia mabatara mao. Kuma maĩ mega ma kũnyua, mĩtaratara mĩega ya kũheo ngombo, biashara na bei njega ya irio na indo cia ũrĩmi. Ndĩna ũmenyo na wendo wa gũtwarithia kaunti ĩno ya magegania. Nĩndamũhoya kura cianyu ta gavana wa kaunti ya Naikuru. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We kamoche ukana thimiti nyanya gethingithia naigua ni urajaria muno zikiriria wanahetũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhetũka hau nĩma ũkanguo niĩ indo kũndũ nĩ gũkũ kwĩna mũkũrino agĩa mũgũnda mwega nĩ tha. Oh yes, thutha wa kũrĩkia Juja phase 2025 haha nũgamĩte rĩu nĩ phase 29 kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence barabara cia thĩinĩ igatemwo wega naguo thogora rĩ reka na mkowe negutinangia dinyagia 695,000 only na wale ha girigana lemwe ugetekerio gwaka hau tucerera Roiro Town kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Kazi ni kazi yelele mama Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthina mbere. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri rekei tweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Kadeginya igoro na Wainaina wa Njangu. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo,
Ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. Na fragrance nayo, wacha tu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Andu wa Kenya ni ndamugeithia na muno muno andu a nyumba yitu. Ningumuria na gitio ndinyihitie. Mwitikire mukaumira mweri kenda wa kanana. Muhe mweke mwana wanyu Rigathi wa Gachagua na munene wake Dr. William Ruto. Mutuhe kanya tutuike ndungata cianyu tumurutire wira witu wa mbere ni guthondeka economy ya bururi uyu nigetha tucokerie murimi gitio giake na biashara tumateithie biashara ciao igacire nigetha andu mekire mbeca muhuko. Turenda gucokia gitio kia mundu wa Kenya na muno muno andu a nyumba yitu, na njira ya gucokia gitio kia andu aitu ni kumateithiriria na biashara ciao, kumateithiriria na urimi makorwo na kindu thiini wa muhuko. Muriega andu aitu ni George Waciuri woka ha kumucokeria ngatho muno muno andu aria magurite mugunda uyu witu wi Nanyuki uria twitaga the Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena. Bareno urona haha niyo irekirwo rami ni thirikari niyo itagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, no gureka 2, no gureka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Andu aitu akibeberi muriega uyu ni Wanjiko wa Muhia uri urugamite MP na kiama kia UDA. Nindiragwitira mugithi munene muno muthenya wa Kiumia mweri 31 mukeyumiria na njira nene nigetha twaranirie ngimwendagiria manifesto yakwa. Mugithi uyu ukambiriria Matopeni, Mawingu, Tigoni, Machinery, Miharate, Rironi, Wanjohi na Geta. Ni ukeyumiria tucemanie oho ugicanjamuragwo ni muigai wa Njoroge Sami Muhia nanie ugakorwo uri mweke munene mugoka mugithi wa Muhia amwerethere uria ekumwikira shiringi muhuko mwamuhe kura. Raundi hii kipipiri ni mama ucio nowe turenda. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Andu a Nyandarua ni ndagitari Keri Badrisha ni gwika validation ya waru na iria nigetha murimi ekire kindu muhuko. Barabara citu ni tugucithondeka ciothe igereke tukahota kumirira citu gutwara thoko. Mai ni tugwikirira andu micii yao makurima ona makunywa. Ni gwaka thibitari cia level 4 sub county ciothe nigetha tuthondeke urigitani. Ni guthondeka Badrisha biashara fund na kilimo fund nigetha tukurie economy ya Nyandarua. Na nikio ndamuhoya mweri kenda mweri wa 8 mukaumira mwekure cianyu cia ugavana nigetha hote kumutira. Kuma ituri ciothe cia Nyandarua ni twitikaneirie ati turathura ndagitari Moses Kiarie Badirisha. Turathura Badirisha. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inoro hwaini. Mutaburukoge no na cihanda thaa 3 uthii na mbere na guikara mitambo-ini ya Inoro TV. Mutauritu na njira cia kwetagwo Wangari wa Macharia ritagwo Jabi wa Njau tucemania thaa 3. Getwo Ken wa Kuraya.
Ndenda mundu akihumba official lo. Asa ito first impression. Ndehura ugo besha shumeko. But we can work it out. I mean, kura ciao ni irrelevant. We don't need them. Wewe na kuhera udharo wa guthie leave. Na niguo hawe na mathara uthi kwici. Na kithe muthenya ucio ngidorokire oro ya Alpha murathi nake. Turathi na Alpha kitu gani? Okorwo tsenda weingirire gatagati itangegithire nake. The great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu